Thikũ nini thutha wa rũhonge rwa kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia NACADA kũruta mendekithia merũ ma kũhũrana na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia, ikundi itiganĩte cia Kenya nĩ ithiĩte na mbere kũheana mawoni mao megiĩ mendekithia maya ma NACADA, aingĩ ao makĩrĩnyita mbaru na kũrĩtũgĩria ta rĩa bata mũnene harĩ gũthaitĩra njiarwa cia rũciũ cia bũrũri. Kĩrĩa kĩratũmire mĩaka ĩno yongongererwo kuma 18 nginya mĩaka 21 nĩ mweciria mega muno, tondũ gũtirĩ mwana ona ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ wa mĩaka 18 ũrehe irio kana akeĩkĩra nguo, ciothe ciumaga kwĩ mũciari, thukuru ĩrĩhagwo nĩ mũciari, onokorwo nĩ mũirĩtu njuĩrĩ ĩthondekagwo nĩ mũciari, gũtirĩ wĩra arutaga. Kũringana na gĩkundi kĩa atungatĩri a makanitha ma kĩroho, kwa ihinda iraya aciari makoretwo na kĩgirĩko thutha wa kũrwo nĩ ciana ciao rĩrĩa irĩ mathukuru-inĩ, thutha wacio gwĩkuruhania na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia igũrũ rĩa gũkorwo ikinyĩtie mĩaka 18. Rĩu nĩ kũũru, ciana citũ iraingĩrio njohi-inĩ, athuri makaingĩrio makaremwo nĩ responsibilities ciao nĩ ũndũ wa ũrĩu, yuthi makaremwo nĩ gũthoma, angĩ mandĩkĩtwo nginya mawĩra makabutwo mawĩra, angĩ makarwara makagũrũka, angĩ magakua. Igũrũ rĩa kwambatĩria mĩaka ĩrĩa mũndũ arĩtĩkĩragio gwĩkuruhania na thũgũrĩ ya njohi kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 21, mendekithia maya ma NACADA mangĩkinyanĩra gũtuĩka watho mangĩcũngĩrĩria kũrũgamio kwa wendia wa njohi mĩkawa-inĩ na masupamaketi-inĩ. Mothe maya atungatĩri makiuga nĩ mekũhotithia ũrũngĩrĩru wa mĩtugo bũrũri-inĩ igũrũ rĩa kũhonokia ciana nyingĩ guothe bũrũri-inĩ. Tũtirauga biacara ya njohi ithuĩ twĩna thĩna nayo, twĩna thĩna na arĩa marenderia ciana citũ, na angĩ makamenderia njohi njũru, angĩ makamenderia na online mitandao-inĩ, ũgakorera ciana irenderio njohi nginya angĩ me cukuru. Nĩ ndeereti ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kũnyitithio thing'a nĩ ikundi itiganĩte cia Kenya, makĩria kumana na ũritũ mũnene ũrĩa mendekithia maya ma NACADA mangĩcũngĩrĩria harĩ mĩtugo na ũndũire wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.